Lina guonekaga muno tiga muthenya. Nyimbo cina utheri bakare mai. Utheri no wainagirwo. Wainagirwo muno utheri. Tondu kwanja gwatuka gicagiri. Before the advent of the some monumental programs like the Last Mile. Yes. Last Mile ni akinyeria andu thitima. Muno kwanja matura. We have to load the effort. The serious effort. Ria gwatuikio na mundu wina ya ndoro. No etana gwatuika nyumba itari permanent ndiekirago thitima. No yari propaganda ya kuima andu utheri. It was propaganda na unyanyapa and marginalization. Na kufinyiria watu. Yes. Tondu gwatuikita thitima ni aito. Ni aitonga. Yes. But of course the Huru administration changed that narrative. And thanks to the initiative, andu aingĩ mekaga chwa chwichi. Acio nĩ kĩo nyĩmbo cia kũmundia switch cia inagwo. Hutia swisi. Thitima yakane wega. Maũndũ mau makoragwo mystery. Ona cia Mukariuki-rĩ. Yes. Eri boinete. Yes. Riarikananĩ rwake rũrĩkũ. Augaga thitima igwatio. Yes. Matigathecerwo njohi. Wewe atia imatawa manyu ado. Agezi muga batigatukanĩrio njohi na mĩthaiga. Ogo mucere ti waira. Mucere naguo nĩ wa tene. You see back then, people had to use very traditional methods. Kugio the riotuku. Yes. You see, there was the basic of the basic, and there was also the Pro Max families. The Pro Max. You see, kuri andu makorwo na riri. Karafai was very rare. Karafai. Kwanja ti mĩciĩ mĩingĩ yarĩ na karafai atĩ karegiura. Karafai wakorwo na mũndũ ũmwe ta matũra matatũ manyitaine. Yes. Na karafai kahanaga decoder. Kana kĩndũ very Karafai. Actually karafai ono ũngĩahoire karafai nĩ kaumagaragio nĩ ADC na plant operator. Mwene karafai. Yes. Akahe na kaingĩ kahoyo riu gwĩ kĩndũ ta macakaya ũguo. Macakaya or an event. Tondũ event nyingĩ socio ciatukithagia. Acha. Yes. Cia gũtukithia cia gũbatara ũtheri ũcio rĩ. Macakaya kesha kana mararanja. Yes. Ũguo kahũthĩkaga maita matatũ mana mwaka. Yes. Rĩmwe nĩ ũgakauĩra. Kwanja rĩu rũtambi muona. Waigua werũ atĩ kwanja ũngĩhutia rũtambi rũu nĩ ta wahutia the stratosphere of the earth crust. Nĩ rwaitĩkaga rũtambi rwa karafai. Yes. Plant operator rĩu nĩ mũrũwe wa mwene karafai. Yes. Si ũngĩhutia rũtambi. Nĩ ta ũrĩa National Grid ĩragwĩte last weekend gũka thitima ikahora bũrũri mũgima. Yes. Kwanja karafai, it was also a very, rudimentary technology. Tondu ũngĩinainirie. Wake nĩ ngirofu yao wapu. And it was also a crazy bright. Na kari ũtheri mũingĩ mũno. No ũtheri ũcio ũngĩrora by today's standard rĩ. Nĩ ũtheri mũnini mũno nĩ maitho matahingũkĩte. Nĩ twarĩ nduma-inĩ. No, we had not seen anything that bright by night. Tiga rĩu fireflies ndiũĩ ciagĩtagwo atĩa gĩcagi. Fireflies nĩ tũnyamũ tũrĩa tũmbũkaga the glow worms. They're called glow worms. Yes. Ndwarĩ ũtheri mũingĩ. No ũngĩaumire karabai-inĩ rĩ ta mũkiuma macakaya rĩ. Yes. Nĩ wamba. Ona wakiuma ũkĩigua mũndũ auga nĩ mũkũnjĩtĩkĩria no ndĩringa rũĩ. Akerwo nĩ ũguo ũtukũ ndwĩkaga atĩa. Ndugaga ũhoro. Akinya hau gĩthiĩ ũkaigua nĩ arangire ngui. Andũ manakegwa nginya mĩtaro. Umĩte karabai-inĩ ũkona ndumanu. You had to reboot. Na process ya atĩ gakĩrwo ndagĩka 15. Ũcoke normal cia. The Dark Continent.
Kati ya kile andå aingä karabai. Of course most the average andå arĩa wameomoka mahũthagĩra rĩu tawa wa ngirathi. Yes. Na tawa wa ngirathi rĩ naguo nĩguo akĩrĩ mĩthemba. There were some light ones and heavy duty ones. Yes. Wa ngirathi naguo wang'aragio ngirathi ũguo kwa njoko gakia. Na tawa wa ngirathi naguo ta karabai rĩ. You know it was a karabai junior. Karabai ni Pro Max. Oyo ũngĩ rĩu nĩ standard package. Rĩu ũcio naguo wacuragio nyũmba ĩrĩa nene. Ĩno wagĩrĩrwo mũcumarĩ agũcuria tawa. Tawa wa ngirathi kwanja watiranagio na ibatihi handũ ũtangĩcina. Ti ume na tawa wa ngirathi nja atĩ wathi kũrora kĩndũ. No. Gũthuthue hanini wĩigue itata wĩigue. Ũhutithie ngirathi hiũ maĩ yatũke. Wĩigue. Wone ecora eci. Yes. Na ecio yathia o ũrĩa ũrayuo ũkaigua. Mawĩroragĩra ũguo gĩthiĩ. Mũkera na ngoi. Na wathiaga 2 weeks wakoragwo hurũkĩte yo ngirathi. Ndathiaga wikagĩte kũigua yoya rĩu. Ũrĩa igua at the roundabout turn left. Make a U-turn. Mũkonaga pici kagwa thĩinĩ. Kanjia kũingĩria rũhuho. Kanjia kuona wakana. Mũgetha rĩu carton. Kana ngathĩti ngũrũ. Na soro tape. Ũgathiga hau. Hau hena karima. Yes. Kũingĩria rũhuho tondũ waingĩria rũhuho ningĩ ũgũtogereria mwena ũmwe. Yes. Na nĩ mwaro wa mũno with your siblings mũgĩka homework. Ũgarũrĩirwo handũ harĩa hena kĩratathi. Ũkaneo kĩruru arĩ we. Ta ũcio wathia ũkanjia wĩ partial eclipse. Ũgatũka hangi ũkahũrwo kĩraka kĩngĩ gũtuĩka lunar eclipse. Solar eclipse. Ũkĩrĩkĩria wakoragwo total solar eclipse. Litra ene katoni ehumbĩrĩte tawa. Na ngirathi ĩngĩ akuire. Yes. Ndĩagũragwo ĩngĩ narua. One, it was not cheap. Na ndĩakĩrĩ atĩ available in every other shop. Atene gũtiakĩrĩ disposable income ya such contingencies. Gũtiarĩ. Rĩu nĩ mwambaga gũikara ũguo. He ũndũ ta rĩu waikaraga ũtarĩ ngirathi wakane ũrĩa ũrenda. Na nĩ wanyua maguta ũũ. Mũno. Yes. Mũno. Na wataba ma ngirathi rĩ he andũ wakinyaga ũgathũka rĩu macini ya kwambatia kĩ ya kwambatia rũtambĩ. Yes. Rĩu ahava kũhingũra engine ũgucie wakia rĩ wona nĩ wakana mũno ũhorie ũcokie thĩ rĩngĩ. No warĩ wĩra mũritũ. It was a lot of work. Kwanja kũwĩkĩra rũtambĩ rũerũ, it was crazy. Na macini nĩ ngũrũ. Yes. Nĩ what do you call this? Nĩrangĩte. Coki okorwo ona ngunĩko ĩno ya fuel tank rĩ ndĩrorire mũgĩkĩra kamũcakwe. Kwanja na kamũcakwe kau kagĩingĩria rĩera rĩ nĩ mwona a risk of a potential explosion. Ndũhumbĩra na guoko. There was of course the mass product which was the hood for me. Kanyitĩra. Yes. Ĩyo yarĩ mass. Kagu akorwo mũno riko nĩgathondekeirwo karũbaũ hau ndoro-inĩ akũigĩrĩra kanyitĩra. Yes. It had no mechanical operation. Acha. It was very manual. That was just a tin. It was just a doom tin.
na blue band. Yes. And it was must tondu nginya nduke ndionekaga ĩ nduke ta display te tunyitĩra hau tuohetwo na kamba guoko gacagũrwo kau heka blue band mami augire njoyaga cowboy mami augire ndekwendaga kimbo gatiratumwo wega Nyitĩra yarĩ njega ona maintenance yayo rĩ Yes. ndĩarĩ maintenance. Yes. No kanyitĩra nako nĩ kahurũkaga gagate mandĩko na kanyamu kau nĩ koĩkaine kwanja nyũmba cia mbaũ gũthũkia thingo ũru mũno gũtogereria. It was a potential hazard na nĩkĩo gatathiaga nyũmba nene gaikara riko gacine thuburia. Nĩ gatogagĩrĩria rũthingo. There are some of us who are from the struggle as basic as it is arĩa matiarĩ karabai matiarĩ tawa wa ngirathi na matiarĩ nginya nyitĩra mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo nocturnal they were nocturnal creatures. Mona hana mwaki wa ngũ aigua nĩkĩĩ mwana tauga mwaki nĩ thuraku rĩu family icio rĩ and some of us ũratuona ũguo we are from those kinds of foundations matiakorwo na option nene tiga gũkoma tene nĩ mũrĩa capa mũkeigĩrĩre andũ watũma ũgũrũ kau kana ũtigana nacio metoro ine makomaga tene igĩrĩ mwĩtoro gũgĩatũmirwo nja ũtukũ rĩ ũthiĩ nja ũrore kĩndũ kana woe kĩndũ no ũrutire gĩcinga riko ũthiĩ ũinainie and that is our memory of fireworks display. Bathiũrũkia ona ũngĩatũmirwo kũu rĩ wamenyaga mũndũ na mũgambo rĩu nĩ ũndũ wa reality ĩyo rĩ nĩ mwe establishĩte ka formation ga kũmenya thoguo ikaraga ha because you can't see him. Amwe aitũ hau nĩho twatwo practice wĩtĩkio you can't see but believe he's there. Nario kamenya nĩwe wĩ hau Magi oria nyũkwa irio nĩkĩ ciekire mamu baba aroria irio ake nĩ atangaga na tio njũka mwĩre ũguo kĩo mũtwarire there was the path gwa kuona flight path no ũrĩa ndege ciĩ njĩra you know harĩa igaraga designated flight path he njĩra ya gũthiĩ nyũmba nene no ngĩateire ikinya rĩmwe no haragana na irio nĩ ũhũthũ ũgũthwo wega nĩ kanyamũ keo karĩ ga kũruta ndoro kũgũrũ kabugi kana ũkime nduramu ĩrĩa mwatagaga maĩ nayo you know it could get pitch dark back then tene nĩ kwarĩ ndumo ngĩanyitire ũũ ona gwakĩgĩa head on collisions within the family mũcamenĩtie andũ erĩ nja na mĩciĩ ĩyo rĩ typically waigua makĩina ti kwenda kũgoca nĩ kũmenyithia ũrĩa ũngĩ nĩ ũroka Paulo na Sila radiomba aigua rĩmbo nao mwena ũyũ ũngĩ ũgakũya rwaku ũkoerera rwaku o mũndũ athime mũgambo harĩa ũrauma rũria-inĩ ndĩwelo-inĩ ng'aragu-nĩ nene let me tell you people are from the struggle